Mwana na wongerereku wa ciiko cia kwiruta muoyo na uhahami wa kimwiri riu mirimu ya meciria ni igwetetwo gucungiriria wongerereku uyu. There's a surge cases cia mental health issues na muno tureciria ni undu wa use of drugs and substance abuse, although kwina issues cia economic gukorwo ndireka wega ni ira affect muno families ginya andu makakorwo na stress na nikio maracoka gukorwo na mathina macio makaremwo niko bia that stress makagia na mental health issue ikagia na stress overload bagakorwo na maundu maramatwaririra gukorwo ona amwe makiuraga makioya mioyo yao ni undu wa gukorwo matirahota kudeal na stress. Makiaria hindi ya gukungwira muthi wa ugima mwega wa meciria anyitite migorani ni makuruhanitie mirimu ino na moritu ma muturire, uhuthiri wa dawa cia kurefia hamwe na uthi wa kamari hari mbeu njithi. Andu ni magire mawira muno, demands cia muturire ni cingehire muno, mayuthi ni marona riu ginya pressure ya muturire iho muno, na nikio ukuona ati ginya most of the cases ni young people, tondu riu ni agini mathomire matina mawira, agini marona andu aria mathomire nao mena mawira acio ni matigirwo, koguo makona mena mathina muno magakinya handu riu na suicidal thoughts ginya amwe makeruta muoyo. Kuga betting ni affectaga na ni kuhea kinya hakiri sige guthukia kinya sige wikire hakiri cia kwiyuraga, na riria kwiyuraga watigira family yaku nau. Ona kuri uguo muingi ni ugite ati garama nene ya kurigita mirimu ya meciria hamwe na wagi wa ataaramu nimo maundu maria maratumana banene yao gukira na mathina maya. Cost of treatment ere iguru muno makeria tondu utari na makeria ngiri maybe 50 per month. It is very hard to get treatment, so also the cost andu no mende no makaga becha. Uhoro ni ubukite ati gicunji kinene kia muingi gitimenyaga gikigumirwo ni thina uyu, Kenya makiurio gukoragwo magicerera ataaramu riria mona mitugo ya mikarire yao igicenja. Kaunti ino itu nayo gakora arume tukeri horo wa suicide, arume ni wehire makiria na ruthe na witu arume ni atiri tutiaragia atumia ni mathia makeitura no arume tukira na mathina maitu ugakora mundu ucio tondu ru ngirora data rona ni arume ne almost 60 to 70% yara mareruta muoyo ni arume, atumia maroka kindu 20 to 30% hau uguo. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Edwin Mbogwa.